Mugathe William Ruto akinyereirie mwerekero ucio na thutha igoti nene ria Nairobi kurugamia mubango ucio kwa ihinda toria Wainaina wa Kamukwa aratariria. Hakuna haja ya giza. Kama wewe unatuuzia mali kama serikali, shida iko wapi kama wananchi wamejua umetuuzia kwa shilingi ngapi? Kwa sababu kitu ya shilingi 10 serikali inanunua na shilingi 15 ama shilingi 20. Why? Ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto agiteterithia ati mubango wa kugura kandarathi nenda-ini no nginya ukinyanire, akiuga undu uyu ni wa bata hari kunina ungumania bururi-ini na gutigirira ati mbeca cia muingi itinahuthirwo uru. Uhoro uyu wiyumiritie matuko manini thutha wa kanjo ya magavana kuga ati mubango ucio wombirwo na ihenya na ati thirikari nyingi cia matura itiharirie kuigana kwamukira mubango uyu. Mutahi Kahiga ni gavana wa Nyeri na munini wa mwikariri giti wa kanjo ya magavana. Kama counties sisi hatuna shida na hii procurement, lakini tutasingiziwa kuitumia kana sababu haifanyi kazi. Munini wa muingi uri ona nganja na mubango uyu aritanjire mo ya kunina ungumania, kuona amwe a atongoria ni makoretwo magicukirwo na ciiko cia ungumania na njira nene. Maundu maria makoretwo magikika bururi-ini uyu umuthi uyu ngikaigua thirikari handu ni aiga kaundu irenda gwika ni turamenya hingo ciothe he undu hau mahithanitie, na uhoro ucio wa IPG ni uhoro weka wega muno ni tondu wa kwamba kurugamio, tondu online iyo noyo turacokire kuheo nginya uhoro wa SHA, twiragwo SHA iritwo mbeca kurio. Andu-ini ha mucio wotuginotana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Muciini wa Eldoret nakuo kuria naguo muingi hamwe na huri biashara mararuta mahitia thirikari ya Governor Jonathan Bii kana koti moja na ikira maraiga kwaga gutangikira thina wa muiyuro wa kiguo makaya mao makiumana na mwaraho wa mai mabura nene iria irire muthenya wa keri kiumia-ini giki na kurugamia mihango yothe tauni yo mathaini ma hwaini. Sarume Murugi niwe mwandiki tuku wa Sinigishu. Ahuri biashara aya marauga ati maita maingi mai ni maraha nginya biashara-ini ciao hindi iria kwaura ta muthenya wa iyo kuria mbura nene yaurire muciini wa Eldoret na gutwarira barabara imwe kuhingana ni undu wa mai, undu uria marauga ni ukoretwo ukimahutia na njira nene. Tauni ino itu ya Uasin-Gishu ri gucire plan iria yekirwe githondekwo ri yari plan itari njega, tondu ngirora uhoro wa mbura iria irauraga irahingire tauni irarugama tondu mai maraihurite kila mahali, gutire njira cia kweheria mai. Okorwo ni mitaro iria thondekagwo ya kweheria mai ri ithondekagwo hanini ikehererwo, gutire mundu wa gufuataga mutaro uto ni tureheretie tiri last week ri wiki ino no ukorwo na ihiga ringirite mutaro ucio gutire. So the system ya drainage Uasin-Gishu town very poor. Maji imekuwa mingi, unapata mabarabara maji inajaa, pita kuvuka inakuwa shida. Huku kwetu pata mamtaro, mvua ikinyesha mingi inajaa inapita hadi juu, zingine zinaingia kwa manyumba, ina affect biashara yetu. Ona drainage ni gwatuikite ni guthondekwo na tariu haha uguo hetagwo Naivasi ni aturokanderwo kwaura mbura nene, mai marimo ma kapsa moto niho magera hatigerekaga na hau niho hari na priority, nikio mathondeka bari ina huthuza na riu gakora nginya na mitaro yari kuti mihingurwa ni higanite kidogo. Riu ni maroria thirikari ya kaunti ya Uasin-Gishu kugia na mubango wa kuhingura mitaro iyo ya kuhitukia mai niguo kumahotithia magathie na mbere na mihango yao ona riria kurite mbura nene. Watufanyie kazi kwanza kutoa maneno ya drainage, watahifadhi maji kwa sababu kianza kunyesha inaanza kufukuza wanabiashara hapa hivi. Kuma kaunti ya Uasin-Gishu njitagwo Salume Murugi. Na kuo Kabini aikarie Gitengera Kajiado no marathie na mbere kunyamarika kumana na thina wa wagi wa mai ma kunywa na mahuthiro mangi moigite maragura mutungi umwe wa mai ciringi 50 maria moruragio na digiri na riu marenda thirikari ya Governor Joseph Ole Lenku yethe kihonia gia gutura toria turamenyithio na wacuka wa Kiarie. Ciraniro cia kuninirwo nyota ya mai tauni-ini ya Kitengela Kajiado ya irathiro ti undu mugeni matu-ini ma muingi mwena uyu, kuona hindi ciothe kambi-ini cia kuhiriria ciraniro ici ni cithamakaga indi thutha wa ithurano gutirihwo muingi ugacokereria mathina mao ma uguri wa mai na guthie na mbere na kuhatikwo ni nyota. Wakazi wa Kitengela kitu wanalia sana ni maji, na hata hao viongozi wetu wanasema kuna maji Kitengela na tuioni. Pesa yenye tunanunua maji ni ile tunaletewa na bunda, tunauziwa shilingi 40, shilingi 50. Igeria ria thirikari ya kaunti kuhingura cienderio cia mai na thogora wa thi irikiaga kugia na umithio, kuona cienderio ici ni ciahingirwo na muingi gutigwo na mitangiko ya kuigwatira mai. Lakini haswa inavyoonekana ni kama hizi vibanda ziliweza kusinzia ama kufa, na zote haswa tuliweza kuweka gharama ya zaidi ya shilingi milioni 15 ambazo tunavyozungumza hazina
manufaa kwa wananchi na wakaaji wa hii eneo, kwa sababu wakaaji wa hapa hawana maji, na hizi vibanda siku hizi ni kama zimepeanwa kwa wamiliki wengine ambao wanazifanyia biashara, kwa hivyo haziko hapa kunufaisha wakaaji wa hii area. Na rĩu makienda thĩna ũyũ gũcarĩrio kĩhonia gĩa gũtũũra, kuona nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro ici iria itakinyanagĩra. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kitengela, Kajiado ya irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Muhia wa Maina. Tũgũtirihana cia gĩthomo na mathukuru matanyihĩire 29 ma secondary marĩa arutwo mathomaga na kũinũka o mũthenya kũrĩa Kĩbĩbĩri Nyandarua nĩ magunĩkĩte nĩ ũteithio wa irio na indo cia mathomo torĩa tũratirihĩrwo nĩ Simon Ingure. Amemba gĩkundi kĩu rungu rwa mũtongoria wakĩo Irene Mũrĩithi manyagĩtie ũteithio ũcio mathukuru-inĩ wodi-inĩ ciothe 4 cia Kĩbĩbĩri na kũria arutwo gwĩkĩrĩra mathomo na oho makeranĩra ũteithio kũrĩ mũingĩ makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku. We have various foodstuffs that we normally provide in every town so that they can be retained in school. Mwaka ũmwe mũhĩtũku kuma gĩkundi kĩu kĩanjĩrĩria kũnyitanĩra na wabici ya mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhĩa nĩkĩhotete kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo 250 na harĩ mũbango wa kũheana irio arutwo makĩria ma 7,000 arĩa mathomaga makĩinũkaga nĩ magunĩkĩte tamu-inĩ ĩno. These days we don't have cases of absenteeism. And the reason is simple. There is adequate food in school. Aciari o hamwe na arutani nĩ mamũkĩrĩte ũteithio ũcio na gĩkeno kĩnene makiuga mwanya na kũhũthĩria aciari mũrigo ikĩro cia gĩthomo nĩ cikũgacĩra na njĩra nene. Kuma rĩrĩa programu ĩno yambĩrĩirie ciana ciatũraga ciĩ njĩra igĩthiĩ no kuma feeding program yambĩrĩria ciana nĩ ikoragwo ciana afya njega. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Atiriri afitha mihang'o ĩno mwĩno ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yake nĩ ya bata mũno. Tarĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru, gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makiria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kenda watongoririe Musa 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime
mundu murani mendagirumika. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Haha cira we moko-inĩ maku, kana ndĩwĩte itua ũhoro wĩgiĩ rangi wa tauro ũrĩa ũkwenda rĩ, au nĩ mũndũ wĩcagũragĩra na tũtingĩkwĩra na tũtingĩkũgathĩrĩria. Kũrĩ marangi dull na nĩ kũrĩ marangi merũ o nginya white sure. No mĩhũrĩre-inĩ yaku rĩ, tarora tauro yaku ĩrĩrigie hana atĩa. Kũrĩ ũkũgiria makeup ĩgatigwo tauro-inĩ na nĩ tauro njerũ ĩrĩonekaga tarĩ ngacu. Kũrĩ ũkũgũra yo dull nĩ ũndũ wa itũmi oro icio atĩ ndakonekage ũrĩa tiga tauro yake ĩtariĩ. Andũ a Ngai tũraiga tũthere nĩgetha twĩehererie mathĩna marĩa mangĩũka ngothi-inĩ ma ũrĩa ũthaka witũ, tũtigwo twĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Gũrwo na ngorwo nĩ rangi o wothe ũngĩgũkenia, no gĩtũmi gĩtigakorwo nĩ kũhitha gĩko kana gĩtigakorwo nĩ kwĩyanĩka ũrĩa ũngĩgacina. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe nikurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro FM njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni kwerwo atĩ amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndirĩ na kaũru ndĩ mwega, nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie na akamenyerera, na ngoro yakwa nĩ thereire ngoro yaku, hii ngoro yaku nĩ thereire ngoro yakwa, torĩa ngoro yakwa ithereire yaku, hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndoka nĩgetha twĩthagathage tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga na tũhoe hamwe na tũmanĩrĩrie, na nĩ ũndũ ũcio request ciaku ciothe cia mahoya citũme na gũkũ. SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inoro K kana @Mũturi wa Mũirũ gwa Facebook, page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ blessed and favored na silent listeners na mwe diaspora, na nĩgetha ona tũhoe hamwe na kũrĩa kwa YouTube live. Karibu sana, na nĩgetha maũndũ magĩre na tũtwarane wega na tũkĩũmanĩrĩrie o wega, na Ngai arogathwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ atwendete. Rĩu tũkũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria, na twaigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria tũingĩre thĩinĩ wa mahoya, na nyambe ngũririkanie ici cia Wigo nĩ tondũ rĩu nĩ atĩ rĩu amatereba Wigo nĩ abacĩrĩre mena ũigĩrĩrĩku, ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe matereba aya nĩ maracokerio customer cashback wakorwo ũkĩhũthĩra Wigo. Na kwenda kũgĩa na Wigo ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store, download app ya Wigo, kana ũtũme SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425 tũgakiuga atĩrĩrĩ, Wigo let's go. Oh yes, eni karibu sana rĩu, na nĩgetha twĩthagathage tũhoe mabataro mothe marehe. Tũraingĩra weekend ya kerĩ ya mweri ũyũ tũrĩ wa kenda mwaka nĩ wa 2025 nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Na kare twĩtio ũtheri wa karĩma-inĩ ũmũrĩkĩre ngoro, Jesu atũtirĩre gĩthithi, kĩeha mĩtangĩko na mĩnyamarĩko ikinye mũthia. Metagwo Managĩ
Utheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkeki mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Ndanitha rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njoke, meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia. Nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia, Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Thaa mũgwanja na nuthu mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana, ũtheri wa karĩma-inĩ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩeha gĩgathira. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mĩaraho ya ũmũthĩ, tũkĩgocana tũkĩambararia watho. Rĩrĩa twĩthagathage nĩgetha twarĩkia kũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga hoe nawe, njoke hoe nawe wĩ ũkwenda kũhonoka, na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na maandĩko marĩa megũtũtongoria nĩ Mathayo mũgwanja mũhari wa mũgwanja, ũndũ ũmwe na mũhari wa 8. Matthew chapter 7 verse 7 to verse 8. Maandĩko maigaga hoyai nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Na nĩ atĩrĩrĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe, hoyai nĩ mũkũheo. Kũhoya nĩ kũũria, kũhoya nĩ kwĩra Mwathani nĩ ndĩrenda ũnjĩkĩre ũno, nĩ ndĩrenda ũhe gĩkĩ na gĩkĩ. Nĩ kũhoya nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩ no mũhaka tũhoe Mwathani, tũmwĩre kĩrĩa tũrabatara na nĩgetha tuonekanĩre. Ũndũ wa kerĩ, atĩ mathai nĩ mũkuona. Arĩa methaga Mwathani, arĩa mamũmathaga, arĩa mamwethaga na mana ti itherũ, nĩ monaga Mwathani. Mwathani nĩ akoragwo hamwe nao. Nĩ arĩa mainaga hakuhĩ makĩria,
Ngai wakwa na mana titherũ hakuhĩ nawe Ngai. Arĩa methaga Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ mamuonaga. Arĩa mamumathaga mamuonaga o kũmuona. Ũndũ wa gatatũ tũkerwo atĩrĩrĩ, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haha kũringaringa, kũringaringa nĩ gũ persist, nĩ kwaga gũtithia, nĩ gwĩtĩkia biũ, nĩ kwaga kũgũagũa, nĩ kũringaringa o nginya rĩrĩa ũrĩhingũrĩrwo, o nginya rĩrĩa ũrĩhingũrĩrwo. O na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ macokio maikara rĩ, thiĩ na mbere na kũhoya. Hĩndĩ ĩrĩa wona ta mahoya maku mataracoka rĩ, thiĩ na mbere na kũhoya, thiĩ na mbere na kũringaringa, thiĩ na mbere na kũringaringa. Nake Mwathani nĩ egũkũhingũrĩra. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, hoya kĩrĩa ũbataire nĩ ũkũheo. Etha Mwathani na nĩ ũkũmuona. Ringaringa mũrango na nĩ ũkũhingũrĩrwo. Na gũtiramakania kĩmera-inĩ kĩrĩa ũrĩ mahinda-inĩ maya na maũndũ marĩa ũragerera. Ona gũtiramakania ibataro rĩrĩa ũbataire. Kwĩ andũ mabataire ũgĩ, ũmenyo, ũtaũku, indo, mbeca, wĩra, kũhona, kũũmĩrĩrio. Na nĩ atĩrĩrĩ, menya ihoya rĩaku ti tũhũ, nĩ tondũ Ngai nĩ acokagia. Harĩ na harĩ Ithe witũ, hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, na hakinya hau mwarĩkia kũmatha nĩ mũkuona. Ona gũtari ũguo rĩ, ũngĩthiĩ na mbere na kũhoya ndũgatigithĩrie, na nĩ ũkũhingũrĩrwo mũrango. Ngai nĩ ekwĩonania kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ameni. Na ndĩrenda tũhoe mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Reke tũhoe ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, njoke hoe na wĩharĩirie nĩ ũndũ wa kũhonoka. Na tũkĩhoya ũkorwo wĩtĩkĩtie Ngai, ũkorwo wĩtĩkĩtie Ngai ũgatigana na thĩna. Tĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuona agia maũndũ mega, hakwehererie mothe arĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Hĩtĩkia Ngai, hĩtĩkia Ngai, hĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Reke tũhoe. Ngai mũtheru, Ngai we wĩ hinya, Ngai we ũikarire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mĩaraho ya ũmũthĩ, we ũtwendete na ũgatwenda na ũkona nĩ kwagĩrĩire tũkorwo twĩhogwata mahinda maya. Amũkĩra ngatho nyingĩ Mwathani. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Ona mahinda-inĩ maya ũrĩ o Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Maũndũ-inĩ marĩ mothe ũtũũrĩte wĩ Ngai. We nĩwe Jehova ndũire, Ngai wa itũ na Ngai wa magegania. Nĩ tũkũgoca mũno mĩaraho ya ũmũthĩ. Ona ningĩ mahinda maya tũkĩhoya rũtha rwa gũka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, tũnyihĩte tũkĩheraga na tũkiumbũraga mehia maitũ. Ĩtĩkĩra gũtũrekera na gũtũthambia na thakame ya Gatũrũme. Ĩtĩkĩra Mwathani kwamũkĩria na kũigua mathaithana maitũ Mwathani. Gĩtũteithie Mwathani gũgweterera na gũkwĩhoka. Gĩtũteithie na mahinda maya Mwathani Ngai, watũrekera mehia na mahĩtia maitũ, na twetĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ ũgũtũhingũrĩra na ũtũhingĩrie mabataro maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Nĩtũgomanĩte Mwathani andũ aku maitũ itiganĩte na iruka itiganĩte. Tũkagomana arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini, ona ciana cia ngenge. Tũkagomana athuri, atumia, anake na airĩtu, na ciana cia ngenge. Mwathani twatumbetheka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩtũbatairio nĩwe, nĩ tondũ nĩtũbatairio nĩwe maũndũ-inĩ ma mũtũrĩre ũyũ tũrĩ Mwathani. Tuoka tu Mwathani Ngai gũgũthaitha na gũkwĩra na mana ti itherũ wĩtĩkĩre gũkorwo gwaku kũgĩe hamwe na ithuĩ. Wĩtĩkĩre tu Mwathani Ngai gũtũigua na gũthikĩrĩria mahoya maitũ. Mwathani twĩhaha nĩgetha tũrĩkanĩre nawe tondũ nĩguo wendaga. Ĩtĩkĩra gũtũtegera matũ na ũigue mahoya maitũ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra na gũtũrũmbũiya Mwathani, gatagatĩ-inĩ ka wagi, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna, gatagatĩ-inĩ ka mĩnyamaro, gatagatĩ-inĩ ga kũhinyĩrĩrĩka, gatagatĩ-inĩ ga kũrwo nĩ hinya Mwathani, gatagatĩ-inĩ ka ndwari, gatagatĩ-inĩ ga gĩkuũ, gatagatĩ-inĩ ka mecũrania na ciũria nyingĩ, ona kũritũhĩrwo na kũrigwo nĩ atĩa Mwathani. Ĩtĩkĩra gũka na wĩonanie Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra gũka na ũtũrũmbũiye Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ĩtĩkĩra gũka na nĩgetha ũigue mahoya maitũ na ũtũhingĩrie Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũrora na ritho rĩa tha na gũtũrũmbũiya. Ĩtĩkĩra gũikũrũkĩra bamĩrĩ ciothe irũgamĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani tu gũthaithĩka mahinda-inĩ maya Ngai. Mwathani Ngai ũka na nĩgetha ũthiĩ na mbere na ũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ wega ona nĩ mbura ĩrĩa ĩroira kũndũ gũtiganĩte Mwathani. Nĩ tũgweteire nĩ ũndũ wa bũthi, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro. Nĩ tũkwĩhoka
tukwihokete muno Ngai uturuirire bara ciothe ni tukwirigireire muno Mwathani Ngai tondu wi hinya na wi mutugi twaria thakame ya gaturume Mwathani mihaka-ini ya bururi matura-ini maitu Mwathani hinya waku ugie iguru ritu uturangire utumenyerere utugitire matuku makugite na uitagi wa thakame njuragano na mbukirira Mwathani twahoya thayo twahoya kugitirwo na kurangirwo niwe Mwathani ni twakuhoya Mwathani Ngai ona ririkane maiga ugitiri mari birao mari birithi mari arangiri itikira Mwathani thakame yaku Mwathani igie iguru ria bururi witu Mwathani Ngai irianagia maundu mega hukira mundu na gukira nyamu Mwathani itikira guthaithika na gutuigua na guturirikana Mwathani ni wega Ngai ni tondu wi hinya na wi mutugi ni tugweteire ni tukwihokete maundu-ini mari mothe twarora kuria tumite na kuria turorete ngoro citu igakoinamira ni tondu uria wi munene ni tukwenda kuneana na arutwo thera mari mathukuru-ini mahinda maya Mwathani twika wa kumamenyera twika wa kumonekanira mahe ugi umenyo no ta uku Mwathani wathiki na gukinderia mathomo-ini roho wa migomo iria tuonete na mbukira ntwaregana nacio magithagatha gwika igeranio Mwathani kia grade 3 kia grade 6 kia grade 9 gia form 4 Mwathani ona mema universities na colleges magithina mbere na guthoma nao makirikireria ona semester Mwathani Ngai umonekanira no meke maundu mega heana school fees Mwathani kwina arutwo matacokete thukuru heana kiria meguvatara Mwathani mateithie kugia na mitugo mega na kurugama wega na guthoma na kio na kwirutaniria ona makanyitaga kiria marathomithio twaneana aciari na areri ona arutani moko-ini maku nao mamenyere no thina mbere na kumahe ugi no menyo no tauku Mwathani mwihoko witu na kirigiro gitu ni hariwe nikio tugweterera muno na tukwihoke na tugwitikia Mwathani cuthiriria na ritho riaku riatha Mwathani Ngai aya matari mawira magie na mwaria mena mo maruta tare wira waku mararuta Mwathani miturire yagire mawira magie umithio biashara igie umithio makabuni magie na umithio Mwathani ukana nigetha turirikane no tuiguire tha tuteithie Mwathani Ngai na twagia na mbia na twagia na indo Mwathani tukwenda kwigomania muture kuriha mathiri angi mangetheirwo ni gutahwo agiorire ni atahe angi ni mahetwo notithi angi ni mathire maingi maretha gwa kurira gwa kwitha makirigwo ugathi atia ringa kiama Mwathani mahote kuriha thiri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu Mwathani uringagira andu aku kiama nio maringagira kiama no geka maundu manene Mwathani Ngai Mwathani ni twakurira ni tondu wa mathire maria twinamo ni twaguthaitha turirikane no tuiguire tha Ngai ni twaguthaitha tuteithie Mwathani Ngai twagia na indo tutikariganirwo niwe na tukugoshithie nacio turute wira waku na turumbuiera matehotete thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani mwega na mutugi ukana nigetha tuiguire tha ugoteithio na mawira matutagwo muthenya magie umithio itikira gutumenyerera itikira gutuonekanira Ngai itikira guikurukira ngoro cia andu aiku Mwathani Ngai mahinda-ini maya gatagati-ini gaitu kwina arwaru Mwathani kwina andu mahinyiriirio ni ndwari kwina andu me ICU angi me HDU angi me wodi angi ni mathio mathibitari angi ni itanda cia ukoma maretherwo angi ni kuharirio matwarwo thieta angi me thieta Mwathani angi Mwathani no gwithikiriria marigitwo ni atia na tondu we Ngai ni wotuhonanagia wi Jehova Rafa Mwathani twatuma uhonio waku kuri arwaru aya me mathibitari guku bururi na nja bururi kuraya na gukuhe Mwathani ari arwaru Mwathani mamukire uhorio in Jesus name mahone okuhona no ririkania rigitani othe Ngai na riu gatagati-ini gaitu kwina micii na kihana ihoru ni matigitwo ni andu ao na kwiyuria na gwicurania ciuria nyingi na tondu Ngai we no ngimenya gitumi maheherere Mwathani na ihehera ria kumomiriria na kumekira hinya umahe thayo waku na mahinda-ini maya magucakaya Mwathani magie na thayo na mathina mbere na gutura na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambara ria mahurukite marohuruka uhoro gatagati-ini gaitu Mwathani kwina andu mena macira akene ma miaka mingi agene mamatindikitwo muno ni macira mau age makendia indo cia wandu magacuria indo ciao age Mwathani indo cia irorete guthira na kuhuka Mwathani Ngai ni tukwenda kwihokera nginya ruhonge rwa magoti na aria macirithanagia na aria matongoragia thitango uririkane andu aku Mwathani no meke maundu mega na kihoto na umacionekane Mwathani ona mahinda-ini maya mambukirira ma macira Mwathani teithia andu aku no mamenyerere thiini wa ritwa ria Jesu kihoto na umaironekana tukirikana na menjera na rumande Mwathani umaririkane
etekera gutuiguira tha na guturirikana mwathani ukari ututongoria no turumbuye ririkana kanitha waku uria gwire na thakame ya gaturume urugamie wega no uhande wega mwathani Ngai no ririkane mwathani Ngai ona ashirika aku na matahonokete mahonokia na mahonokete maturie kihonoko na kanitha waku uture mwathani ni wega ni gutwenda ni wega ni guturirikana titheru wi hinya na wi mutugi mwathani tiga kuririkana bururi witu wa Kenya kuma utongoria waguo mwathani Ngai guka tuikurukite aria me wathani-ini aria mathagwo aria matongoragio mwena wa thirikari na wa mung'ethaniro twahoera na economy twahoera mwathanire mwega twaregana na ungumania uici witahiri uhuthiri muru indo cia muingi nyitano cia migwate twaregana na maundu mothe mana macokagia bururi na thutha ona ciringi ya bururi o mwathani igie na hinya iguru rigie mbia iria ingi cia kimabũrũri mwathani Ngai ukana nigetha wionanie ukana nigetha mwathani uturirikane ukana nigetha uturumbuie mwathani Ngai we otwiraga tuge kuri we ithuothe anogu thiini wa Mathayo 11 28 na ni gututeithia mirigo iria yothe turituheire gituteithie riu mwathani Ngai ni twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu thengio Ngai we hinya na we mutugi nitukwenda kuririkana ng'endo iria iguthio ni andu aku kuraya na gukuhi tugereire mai-ini tugereire riana-ini tugereire thi nyumu tugikuo ni migithi tugikua tugitwarwo tugitwara tugithie tugicoka twaria thakame ya gaturume twaregana na mitino ikuo twaregana na kugurara twaregana mwathani na kuojo twaregana mwathani Ngai na mitino yothe Ngai na tuigane tugukinya thayo na tucoke thayo thiini wa ritwa ria Jesu ona ririkania ciothe matwarithagia indo iria tukuaga Ngai wa aria mari muoyo ngetekera guthaithika na guturirikana na gutuiguira tha kwina andu me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo mwathani ũromaririkana ũromateithagia marĩ mabũrũri-inĩ macio ma mũrĩmo na matikarariganĩrwo nĩwe me bũrũri-inĩ wa ũgeni Ngai ona ũmateithia mwathani gũtoria na gũtobora ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe wĩ mwega na wĩ mutugi na wĩ hinya ni uhotaga na ni wikaga na waneka mwathani ukaruna nigetha tuiguire tha no tumenyerere ukaruna nigetha tutongorie no tuhotanire ukaruna nigetha turuirire mwathani ukaruna nigetha tuteithie mwathani nikio twahoya ona tukumathe muno ona turingaringe nayo tuhingurire ugituongagirira witikio ni tugwetereire Ngai ni tukwirigireire twanyiha na twakira kimwathani mbere ya giti giaku kia unene tugikwihoka ati ni uguka na ni uguturumbuia na ni ugutuonekanira twikokera na wikendi no ibere itu na muturire witu mwathani etekera guturirikana na kuringwo ni tha etekera kurumbuia yothe mwathani marigitwo ni atia na muturire aria mataitwo ni njohi dawa cia kurevia gayism lesbianism maundu me magigi maundu mwathani moru magarure no macenjie thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu we nowe ungihota gwika uguo Ngai na rugatagati-ini ka mothe mwathani thengio ni kambuni ya Royal Media meririkanio mirugamie wega mihande wega mwathani Ngai mwathani urogocwo na urokumio Ngai thengio ni chamani witu Dr. SK Macharia Vice Mrs. Macharia na family yao tura we Ngai na mwathani wao na aria othe metainwo nao na aria othe manyitaine nao mwathani umekage maundu mega na motugi na mamagegania ni wega mwathani urugamiri wa kambuni ya Royal Media kuma MD wa Shira Waruru ni wega mwathani Ngai ona ni tondu mwathani wa directors othe Freda Fune Rativa Gujiri Bashiru Boro Rose wa Johi ona commercial director Rainas Kaikai Karo Wanyama na aria giothe mwathani Ngai mahetwo tongoria na wathani guku umaririkane no meke maundu mega no maturirie kirigiriro no turio manyitite na guoko gwaku kwi hinya mwathani riu ningi amatuthigagiria ukwa Inoro ndamaneana moko-ini maku nio moe no kamamenya no kamenya maundu mamegie na maria merigire na maria matanyite na maria mari ngoro-ini ciao mwathani monekanire no makinyagirie wega waku Ngai thengio ni amonjithagia uko kwa Inoro uromaririkana no matheremia no magaciri na wongerere angi mwathani amemereke Inoro FM na family ciao maririkane o mundu rita riake no muonekane weka macio mothe ona ni ndungata yaku ni nguvataira hamwe na nyumba yakwa mwathani ona utungata-ini uyu thengio mwathani Ngai kuruta riri ni moka andu ariri ni uri ungi no gatutwara hamwe na thikiriria yakwa tura we Ngai na murithi na mutumenyereri riu mwathani Ngai ona ithuĩ gĩtwendekithie matu maku uhoro gĩtwendekithie matu-ini maitu uhoro waku mwega ukumenya na gutaukwo ona gugwitikia na gukwihoka mwathani riu gatagati-ini ka macio kwina andu matumite mabataro mao mwathani amwe ni kugera SMS ya 22989 agikuria kwa X ati Inoro K kana ati Muturu wa Mwiro agikuria kwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Mwiro Blessed and Favor ageme kwa YouTube agemeja wa bururi agene silent listen na mabataro macio mothe twamoya tukurehere mwathani tugiguthaitha twinyihitie wega waguo tuigane otwe hinya waku tuhotithia tutire githithia kugiatha tume tugie na thayo ona ningi uturathime ithuothe ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai thena ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho
Amen, amen, amen. Itikia no ahingirio ni mwathani mabataro maria uma namo. Na ukorwo wi hau na ndwine na mwathani na ni ukwenda kumumenya. Jesu ni aracoka na ndaraikara Maranatha. Na agikorwo wi hau na ni ukwenda kuhonoka kugwa uthutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mutugi. Ni nyonete mehia na mahitia makwa. Waganu wakwa unjikaire mbere. Ni ndoka kuhera na kumbura. Tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo. Nyandika ibuku-ini ria muoyo. Kuma riu guthie na mbere. Ni hau hani wekiretwo raku ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura. Amen, amen, amen. Thengio Ngai ni awahonokia aya mwathani Ngai umaririkanie umonekanire umayũrĩrie roho waku no mateithagie ona ningĩ mwathani Ngai matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa ũgoka mahe muoyo wa tene na tene. Thengio Ngai arĩa ũhonoketie matũrie kĩhonoko arĩa matahonokete mahonoke. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho uga amen, amen, amen. Na wĩtĩkio nĩ wahingĩrio. We wahonoka wĩtheme itindo ciarĩa tendi thiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani. Etha kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama. Hoyaga mũno ndũkae ũkinya magerio-inĩ na ũthomage maandĩko in Jesus name. Amen, amen, amen. Ũkĩrĩ harĩa hothe ũrĩ mwathani akũrathime na agwĩke maũndũ mega na tũkene mũno nĩ twahingĩrio marĩa tũkwenda in Jesus name. Amen, amen. Haruse wanganga we Emmanuel mweki wa maya na niekete no ameni, ameni, ameni. Agaithirio mutungatiri Jennifer Mushemi wa kuria Pangani. Oh yes, PCA Christine Gashira atungatiri othe mugeithike na murathimo utungataini we Emmanuel mweki wa maya yake tutikarekera rurire thi. Hallelujah. Yetagwo mwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro na gutangirio kuingire gukwira na ngaitharirio kuria PCA Karen Central Parish. Shesheni hakuenda
Ni kuzikwenda guko ni kwa Inooro. Na manatitherũ na gũtangĩrĩ ũguo ikĩrĩ gũkwĩra Emmanuel mwĩki wa maya. Na Ngai nĩ akĩte na nĩ atwĩkĩire. Ona thiĩ na mbere na gũtwĩkĩra nacio ngumo na ũgoci. Cokerere Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩra nĩ wega. Nĩ tondũ nĩ ekaga maingĩ na manene na magegania. Rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amũkĩra kĩrĩa gĩothe ũbataire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uga amen na amen na amen. Ore harĩa hothe ore Ngai akũrathime. Na weekend njega. Ona happy birthday kuri mwana wa Stanley Maina Lilian. Newe Lilian na Stanley me Tennessee USA. Ya mogera matuko maingĩ. Happy birthday Lilian Stanley ni wagithaiga kuma kũrĩa Rongai. Thank you muno makiria. Harĩa hothe uri andũ kũrĩa Kavuge Kimende, George Mugai wa Jaja, na andũ Kavuge Business Community. Harĩa hothe uri mĩaraho ĩno Ngai witũ arokũririkana na arogwĩka maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania na gũkinyĩrie wega wake na kwagĩre na ngeithĩrio Elder Godfrey Njagi Kariuki etagwo ithe wa Waithĩra wa kũrĩa PCO Ngatarungai na karita ya Sunday ya mweri 5 wa Oktoba kwambĩrĩria thaa 3 kũrĩa kanitha wa PCO Ngatarungai Church. All the best Elder Godfrey Njagi wa Kariuki. Ni ona to ũguo ningĩ weekend ĩno maũndũ marĩa mothe ũgwĩka magĩa umithio magũteithie na makũgune. Rĩu tuonane Sunday rũcinĩ tene thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 kanitha Mũhothires Gĩathires Gĩcunjĩres Mehiares na irathimo bwa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Tukĩrĩkia ũguo nĩ ngathi kũrĩa kanitha wa PCA Karen Church kũheana gĩathĩ. Rĩu ũkĩrathimwo Ngai agwĩke maũndũ mega na akũmenyerere na agomane na maũndũ maku weekend ĩno ĩtĩkĩrĩke na wĩtĩkĩrĩke onawe na maũndũ maku magĩrĩre na maũndũ-inĩ marĩ mothe ũmenye hitho nĩ mahoya. Yo nĩ Acimuthoni mathĩna nĩ manyingĩire na makangĩtĩra hinya. Ngorio no ndahĩtĩirie. Na rĩu arĩ nariĩ ithe witũ kwenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi aromũmenyerera aromuonekanĩra aromũririkana Ngai ũcio mũrĩithi mwega arorũmbũyania na maũndũ manyu amũtongorie amũgitĩre na atwane na inyuĩ na weekend ĩno na aikarage na inyuĩ. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mwenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikare na inyuĩ na kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu mawĩra-inĩ biacara-inĩ cianyu gĩthomo-inĩ kĩanyu ona maũndũ-inĩ manyu mothe rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Ndakena nĩ gũikarania nawe ũrathimwo nĩ Mwathani. Sunday mapema ndio best, asubuhi na mapema na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra yetagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Shalom, shalom, shalom. Na ngũmenyithia atĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ egũkorwo agĩũka na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe. Rĩu tũgĩkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra
ya kuihoria na Joy wa Macharia ona ningĩ Jomo wa Nyathira. Thank you etagwo esi Muthoni kana tata esi mathina ni manjingeheire na makagitira hinya na twerwo thiri ni mahoya timu ya kuihoria ni roka Joy wa Macharia ndumwe na Jomo wa Nyathira na tondu mathaa ma guthomerwo mohoro ma Inoro miaraho mathaa 8 ni makinya Fidelis Wang'ang'e haha twende kazi ugie na weekend njega na rathimo ni mwathani tuonane muthenya wa Sunday rucini karibu sana good afternoon Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ni mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8 borithi mwena wa Narok ni maikitie ngono ekwirwa na thutha wao kuhofanirio marĩ na indo cia wici ndũmĩrĩri ya maobitha borithi ugĩte ekwirwa acio manyitĩirwo matũra-inĩ ma Total na Majengo thutha wa gũkunyanĩrwo nĩ mũingĩ ni mwandĩki witũ wa Nywĩke wa Mbũgua ũratarĩria
Agikira ndeto ĩno mũkonde mũnini wa mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Narok Nicholas Kipkorir augĩte maabitha a borithi makunyeirwo nĩ mũingĩ kũrĩ na andũ marendia TV mwena wa Toto taũni-inĩ ya Narok na mũingĩ wekwĩra na kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi arĩa nao matanarĩa marĩgu na gũikia andũ aya erĩ ngono na thutha ũcio gũikia angĩ erĩ ngono mwena wa Majengo kũrĩa maikaraga ta ũrĩa atarĩirie. Our officers receive information from members of the public that there were some suspects who were selling a TV at a throw price. They alerted our officers who responded swiftly, moved to the site and arrested 2 suspects being in possession of the TV. The 2 suspects who were arrested led our officers to their residence and on arrival, so many other items were discovered in that house. One of them was a neon mobile phone, a complete broadcast, assorted items, among them one MacBook laptop among other items. Niugite mwene indo ici cionekire ahũrire riboti mweri 10 uyu na kuga andũ aya nĩ megũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. He was called on arrival. He positively identified the TV, the complete broadcast and the neon mobile phone. 8 suspects will be arraigned before Narok Law Courts. Jane Biakiole niwe mwene indo ni acokeirie maabitha a borithi ngatho na gutarĩria ũrĩa indo ciake ciairwo. Sasa kuamka asubuhi ndio fungulia watoto waende shule, kwenye walinipongea mlango nikapata sina vitu kwa nyumba. Wakati nipata mlango ikiwa wazi, kauliza msichana alikuwa kwa mlango, wewe ndio umefungua? Mwenye alikuwa ananiamusa akaniambia sio mimi nimefungua, nimepata mlango ikiwa wazi. Sasa nikastuka kuangalia nyuma, nikapata hakuna TV, hakuna gasi, hakuna masimu, ndio nikaanza kutoa nduru. Majirani wakamuka wakakuja, nikawaambia bila nilikuwa nimelala, nilikuwa nasikia vibaya, ndio nikapeleka nikaripoti vitu yangu imeenda, ofisa wakakuja wakaangalia, ndio sasa uchunguzi ilikuwa inaendelea. Giripotera mucigo tuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Na kwa mwena wa Kajiado aikari a Gitengera nĩ mathiĩte na mbere na kunyamarĩka kumana na thĩna wa wagi wa maĩ ma kunywa na mahũthĩro mangĩ. Maugĩte maragũra mũtũngi ũmwe wa maĩ ciringi 50 makĩenda thirikari ya Governor Joseph Ole Lenku wetha kĩhonia gĩa gũtũra. Ici nacio tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩari. Ciĩranĩro cia kũninĩrwo nyota ya maĩ taũni-inĩ ya Kitengela Kajiado ya irathĩro ti ũndũ mũgeni matũ-inĩ ma mũingĩ mwena ũyũ, kuona hĩndĩ ciothe kambĩ-inĩ cia kuhĩrĩria ciĩranĩro ici nĩcio ithamakaga, ĩndĩ thutha wa ithurano gũtirĩhwo, mũingĩ ũgacokereria mathĩna mao ma ũgũri wa maĩ na gũthiĩ na mbere na kũhatĩkwo nĩ nyota. Wakaaji wa Kitengela kitu wanalia sana ni maji, na hata hao viongozi wetu wanasema kuna maji Kitengela na tuioni. Pesa yenye tunanunua maji ni ile tunaletewa na bunda, tunauziwa shilingi 40, shilingi 50. Igeria rĩa thirikari ya kaunti kũhingũra cienderio cia maĩ na thogora wa thĩ ĩrĩkĩaga kũgĩa na umithio, kuona cienderio ici nĩ ciahingirwo na mũingĩ gũtigwo na mĩtangĩko ya kwĩgwatĩra maĩ. Lakini haswa inavyoonekana ni kama hizi vibanda ziliweza kusinzia ama kufa, na zote haswa tuliweza kuweka gharama ya zaidi ya shilingi milioni 15 ambazo tunavyozungumza hazina manufaa kwa wananchi na wakaaji wa hii eneo, kwa sababu wakaaji wa hapa hawana maji, na hizi vibanda siku hizi ni kama zimepeanwa kwa wamiliki wengine ambao wanazifanyia biashara, kwa hivyo haziko hapa kunufaisha wakaaji wa hii area. Na rĩu makĩenda thĩna ũyũ gũcarĩrio kĩhonia gĩa gũtũra, kuona nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro ici iria itakinyanagĩra. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩari. Nao aikari a matũra ma Nagara, Nyamuna na Kĩbirũ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũra macio gwĩkĩrwo maramu, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ kũmahũthĩria mĩthiĩre. Nĩ barabara ya ũraihu wa kilomita 3.2 ĩrĩa waki wayo ratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra KERA, makiuga rĩu nĩ mekũhota gũkorwo makiumĩria magetha mao na njĩra hũthũ. Kĩnũthia wa werũ kuma Nyamuna Kĩbirũ, na nĩtũkenete mũno nĩ mũhecimiwa witũ Njinji Kagombe ũtũthondekera bara nĩ tondũ tũhote kumĩria magetha maitũ, macani, iria, ona arĩmi arĩa othe marĩmaga makorobia, kũrĩa angĩ marĩmaga ndũma, rĩu mĩthiĩre nĩ kũhũtha, na nĩtũrakenete twĩ njamba njĩthĩ nĩ ũndũ wa mũhecimiwa bado gũtũririkana tũkona mawĩra, nĩ tondũ rĩu nĩtũkoretwo twĩ aido ihinda rĩrĩ kwĩna riũa tondũ gũtikĩrĩ na macani tũrĩkĩtie gũceha. Njĩtagwo Wangari wa Mbire kuma itũra rĩa Nyamuna. Thĩna witũ nĩ booster
tũngĩherwo booster rĩ no ĩtũteithie. MP witũ booster ĩrĩa ĩna haha rĩ ndiratũteithia, na thitima watwĩrĩte nĩ ũgũka gũtũcenjeria ndũrĩ wacenjia, tondũ kabura kaira nĩ kũra ciũraga, twagũthaitha tũthondekere. Kwa marĩtwa njĩtagwo Simon Mwaura, nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa bara ĩno ya Nyamuna Roy nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩgĩthondekwo. Bara ĩno nĩ ĩrarĩ na marima mũno, gwata ningĩ nĩ ĩrarĩ na mĩtaro. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda twĩkĩrwo nĩ tũroria bara ĩrĩa ya Roy ĩkorwo ĩgĩkĩrwo rami, nĩ tondũ nginya yo nĩ njũru biũ. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa kenda njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro